Legit president arari kuria bururi-ini wa Faranja gikomano kia kiria gitagwo kia G7 kia mabũrũri marĩa matongu muno thiini wa thĩ no araiga atiriri ati bururi wa Kenya ri ni tũgĩtio gũkĩrora ithuĩ twĩhete gĩtĩo ithuĩ yani ithuĩ tũtiyendete ithuĩ ta Kenya no na gũkũnja tũkorwo tũinamĩirio nginya andũ moragia mangĩona bururi ta wanyu kari haria gĩkũyũgwaga mũndũ mũgonda iguagwo kwao Indrigwa President Uhuru says that Kenya should be proud that the country has attracted global attention and he's being invited to meetings. Point of correction, sir. Yes, sir. President Ruto. Oh, President Degau. Uhuru. Oh, Degau President Uhuru. Sorry, I take that back. Yes. President William Ruto. President wa bururi wa Kenya. Uria wathurirwo rucine tene ni andu. Aingĩ mũno. Tondu ni akoretwo agĩũkĩrĩrwo kũrĩa mitandao-inĩ nĩ rĩrĩ. Nĩ thabarĩ. Ati nĩ aingĩhirie thabarĩ mũno. Arauga thabarĩ ici cina ũguni. They are essential for strengthening international partnership and advancing Kenyan interests. Arafu ndũngĩ araugire rĩ Kenyans should be proud that the country has attracted global attention and he is being invited to meetings. Nĩ gwĩtwetagwo mĩcemanio no ti gwĩtwara. Na acoka iga atĩrĩrĩ all these things are not happening by jokes or accidents. Ti theru na ti mutino. Acha. It is because the whole world respect the work we are doing. Ni ati thĩ yothe nĩ ratĩa wĩra ũrĩa thirikari yake ĩrarutĩra a Kenya. By the way bũrũri ũyũ nĩ ũtĩĩtwo mũno na gũkũ nja na nĩ twendetwo mũno ithuĩ nĩ ithuĩ anga twĩmenaga. Ni ndiũĩ Kenya nĩ he gĩtĩo na gũkũ nja. No twakinya gũkũ rĩ tukamenana tukanyararana tukairana ukarigwo nĩ kĩ gĩthiaga na mbere no na gũkũ nja twendetwo ona ageni arĩa mokaga gũcera gũkũ Kenya nĩ marigagwo atĩrĩrĩ inyuĩ no inyuĩ